Guku ni kuria riu Jane Wanjiru na ciana cia Kenya mareta mucii mwena wa Kikopey na Ikuru thutha wao kuhamurithio mwena wa Gakoe Githunguri Kiambu. Jane Wanjiru augite mweri wa mugwanja mwaka muthiru muthuri wake uria wari mutwarithia wa nduthi ni akuruhanirio mutino-ini wa barabara na agikua, na hau niho mathina make mambiriirie. Wanjiru augite thiku nini tu thutha wa muthuriwe guthikwo, family ya muthuriwe ni yamuingatire hamwe na ciana ciake. Wanjiru augite kuona muthuriwe niwe wa mathaga uboco riu ndari na wiki, kuona ndari na wira na nginyagia riu ciana ciake itire iraingira thukuru. Arutaga wira wa boda boda akiona mutino last year mweri wa mugwanja. Riu mamu wao ndariho, baba wao nake ni arwarire, riu brother ciake cikinjagagia muno. Ciu maugire tondu uria uratunyitithanagia nao ndariho ri, matirona ona ni bata wa gukorwo hau ni no thie ngahike. Ngiuka guku ndokire itari kindu, no nguo cia ciana, tumikondoro mangikomera, ndire kindu kingi. Ingiona handu ingirokaga ri no ngene, tondu riu ona ingiheo mutu wa umuthi rucio ndiu ingirora naku. Riu ingiona handu ingirokaga ngonera ciana ciakwa mutu, ngahota kumathomithia, ngariha nyumba, no njigue ngoro wega. Haron Ndungu irigithathi ria mucii uyu aihuritwo ni guoya kana kiroto giake gigatuika ndagitari ni gigakinyanira, kuona ithe uria uramurihagira bithi ni akuire na makingatwo kuria metaga mucii. Mimi nataka kusoma, nikimaliza shule ndo niende nikasoma nikuwe daktari. Hata mama apate pesa aweze kutulia, ndo niweze kuwa nataka. Riu itanya ria Wanjiru na ciana ciake ni ati nimekuona kihoto kiao, na hihi ciana ici ni igucokereria thukuru niguo iroto icio itikahuke. Ciana igakinya handu igakuragia mamu kaĩ andu aya maratwendete riria baba arariho, cikararĩra igakwĩra mamu kaba baba ngĩrĩho. Mweri wa gatandatu mwaka muhituku, ciana ici oro hamwe na mamu wao mumaciari matingiaciririe megukorwo mwena wa Kikopey Girigiri kaunti-ini ya Naikuru magithinika. Rihia riao rinene niki thutha wa baba wao gukwira mutino-ini wa nduthi, nao aria metanitie nao makimahamurithia kuma mwena wa Gakoe Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Ritana riao rinene ati hihi no ungiuma na bara akorwo akimateithia makorwo makiona kihoto kiao, na hihi ciana ici ikorwo cigicoka thukuru. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma Kikopey, gicigo mbunge kia Gilgil kaunti-ini ya Naikuru. Njitagwo Wanjeri wa Kariuki.